Ũkunderu wa mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kĩganda gĩa gũthondeka njohi mwena wa Naivasha gĩa Kĩroche ũronekana gwakĩrĩria. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa ũngania wa igoti rwa KRA gwatha bengi 36 kwaga kũmakombithia mbeca. Tabitha Karanja ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa kĩganda gĩkĩ mĩaka 18 mĩhĩtũku oigĩte ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa rũhonge rwa KRA kũhinga ũthondeki oro wothe wa njohi thutha wao kũremwo kũrĩha igoti rĩa mũigana wa ciringi mirioni 300. Koguo nĩ tũkoretwo tũhingĩtwo kuma mweri kuma December, tũkĩhingwo December mweri 7, tũkĩhingũrwo mweri 22. Kamũira ningĩ tũcoke back to the business ũgĩkorwo ningĩ nĩ mweri 20. Koguo tũkĩruta ningĩ mweri ũcio ta thikũ one week. Tũkĩruta one week na ĩkiuga ningĩ tũtinahota kũ meet the obligations iria twakĩrĩkanĩire nao, na nĩguo magĩtũhingire kuma mweri 31st January nginya ũmũthĩ. Karanja oigĩte makinya ma KRA mamatigĩte hatĩka-inĩ ya kũũrwo nĩ mũigana wa njohi ya ciringi mirioni 500 na gũbuta aruti wĩra 250, akĩũria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra. Na njohi matangi-inĩ mirioni 2, rita mirioni 2, na njohi ĩyo ĩrenda mirioni 30 o mweri kũmĩ maintain. Na rĩu nĩ tũkinyĩte mũico, tũkona tũngĩrega gũteithĩrĩrio within 7 days, njohi ĩyo nĩ tũkũmĩta. Ahithũrĩtie ũkunderu wa mbeca wacũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wathinĩkanirie biacara nyingĩ, akĩũria KRA kũhingũra kĩganda gĩkĩ akĩheana kĩĩranĩro gĩa kũrĩha igoti rĩrĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ti ũndũ mũnene, nĩ 300 million o marĩa twahotaga kũrĩha before COVID. We were able to pay the 200 monthly. Koguo ici nĩ kuonania tũngĩheo that grace period tũcoke back to normal, we'll just pay it in a month. Karanja ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Naikuru nĩorĩtie ambunge kũgathĩka mawatho ma kũgitĩra biacara na iganda nĩguo kũgitĩra mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Mbunge itũ nayo no tũrakĩmũria ĩhote gũthondeka mawatho marĩa mekũhe power minister wa treasury, na nĩguo ahote atĩ no waive maũndũ ta maya, no ahote kwĩ at his own hands akawaivaga tax ta icio, na nĩguo akĩhota kũrora case by case. Ngucanio gatagatĩ ga Kĩroche na rũhonge rwa KRA ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda, kũrĩa mwaka wa 2019 Karanja na mũthuriwe maikirio ngono na gũthitangwo na mahĩtia ma kwaga kũrĩha igoti rĩa ciringi birioni 14. Ũguo rĩu kambuni ndĩngĩhota kũrĩha andũ rĩngĩ. Koguo nĩkĩo tũrahoya mũgathe witũ, His Excellency our President, oke to our rescue kana intervene, na nĩguo mbeca iria twĩ nacio, tondũ kũrĩa kũngĩ nĩguo kũragĩkwo thĩinĩ wa thĩ, tũheo grace period ya mĩeri 12, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha the current taxes iria twĩ nacio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.